Tulia. Hello, hello, hello. Andå akwa må rä ega rä u ningä mbura nä yaura nä å ru må no må ndå atahandä te kanyamå na nä yaura niä ndä rahanda ndä na type nyingä må no cia na gå kå ndiå nä rä kå ngä enda twä na peppermint, twä na chocolate mint, twä na rosemary, twä na lavenders, twä na lemon grass na mä tä ya ndawa ta Prunus africana, soursoap, pomegranate, twitaga murukwat, ndimũ nginya matharũ ma nyoni kĩrĩa gĩothe ũngĩenda as long as twĩna mĩringa, aloe vera, twĩna indo nyingĩ biũ haha ũguo ũngĩenda kũhanda. Wakorwo nĩ ũkũbatara rĩ, ndũkareke mbura ĩno yurĩre thĩ, nĩ nene mũno. Ndĩramwĩrire gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka mũnene tondũ ndagĩka ya mũico no nginya mũrĩbatara gĩa kũrĩa. Mũndũ ũrĩa ũrĩmaga nĩwe ũrathiĩ njĩra ĩrĩa njega. Thengiũ.